have the grace of God in vain. Ngai aheanaga grace yake in the present. Amwe kuga atĩrĩ, ihinda rĩa gwĩtĩkĩrĩka rĩ, nĩndagũthikĩrĩirie, naguo mũthenya wa kũhonokania nĩndagũteithirie. Atĩrĩrĩ, rĩu nĩrĩo ihinda rĩu rĩa gwĩtĩkĩrĩka. Atĩrĩrĩ, rĩu nĩrĩo mũthenya ũcio wa ũhonokanio. Today is the acceptable day. Today is the day of favor. Today is the day of jubilee. Today is the acceptable day for you. Bwana asifiwe. Aroiga favor ndĩgakorwo rũciũ, favor ndĩgakorwo ira. Ũmũthĩ, mũthenya ũrĩa wĩtagwo ũmũthĩ is the acceptable day. Tukomia ngoro na ũndũ wa unbelief. Amen. Akorwo nĩ ũkahonania ũhonanie ũmũthĩ. Akorwo nĩ ũgekĩra Ngai maũndũ manene ũmwĩkĩre ũmũthĩ. Tiga kũmaiga next year. Tiga kũmaiga rĩrĩa ũka-retire. Tiga kũmaiga rĩrĩa ũkoima thukuru. Today is the acceptable day. Ũmũthĩ nĩguo mũthenya wa favor. Amen. Na Hebrews 3:13 agathiĩ na mbere na maũndũ macio. Kũrĩa andũ moigaga nĩngahonoka rĩrĩa ngeigua, nĩngamenya rĩrĩa ngeigua. Aroiga today is that acceptable day of salvation. Verse 12 ya Ahibirania 3:12. Wĩmenyererei ariũ ithe witũ atĩ o mũndũ na ũrĩkũ wanyu ndakanagie ngoro njũru ĩtetĩkagia ĩrĩa ĩngĩtũma atigane na Ngai ũrĩa wĩ muoyo. The evil heart of unbelief. The evil heart of unbelief nĩ ĩrĩa yegaga gwĩtĩkia Ngai thaa ici, ĩkoiga next time nĩngamwĩtĩkia. Ĩrĩa ĩrehaga iremithia cia this time nĩ tondũ wa a different time. Akiuga atĩrĩrĩ, 13, nĩ kaba mũtaranage o mũthenya o mũthenya, mũira wa ihinda rĩrĩ rĩtagwo ũmũthĩ. As long as it is called today. Nĩ tondũ nĩ kũrĩ hĩndĩ ĩgakinya ĩtagetwo today. But there is a day called tomorrow, ĩyo tigana nayo. Nĩ kũrĩ ĩrĩa ĩrarĩho ĩtagwo yesterday. Don't worry about it. The most important day in your life is today. Ũmũthĩ ndũkage gwĩtĩkia Ngai. Ũmũthĩ ndũkage kũgĩa the evil heart of unbelief. No kerwo to encourage ane. Ũrĩa ũragerera mwaki-inĩ a encourage-wo. Ũrĩa ũrakena nake encourage-wo. Nĩgetha tũkorwo twĩ faithful to the grace of this day called today. Ĩno nĩ a proper noun. Mũthenya ũyũ wĩtagwo ũmũthĩ. Nĩ kũrĩ mĩthenya mĩingĩ mũno. No akoiga ũyũ ũmũthĩ wĩtagwo ũmũthĩ. It's a very important day in your life. Bwana asifiwe. Andũ arĩa moigaga atĩ nĩngacokeria Ngai ngatho rĩrĩa ngona family yakwa, nĩngacokeria Ngai ngatho rĩrĩa ngahĩtũka kĩgeranio, nĩngeka ũũ na ngeka ũũ. Ũmũthĩ nĩguo mũthenya mwĩtĩkĩrĩku. Bwana asifiwe. Ona kũrĩ andũ macokagia mbeca mũhuko, makoiga ici ingĩ nĩngũthiĩ kũhotha hau hangĩ. Tiga ndũreka ũguo. Ici ingĩ nĩngaruta memory ĩyo ĩngĩ. Tahecĩnji tondũ no korwo nĩ gũgoka memory ĩyo ĩngĩ. Aca, harĩa ũrĩ ũkorwo wĩ faithful to that. Ũmũthĩ is the acceptable day. Na to encourage as long as it's called today. Ona akorwo nĩ ũrani encourage ĩteira, ũkaoni encourage mũthenya ũretwo atĩa? Ũmũthĩ. Ndũkanjigĩre kĩhunjio next week. Amen. Ndũkanjĩre nĩ ũkahoera, nĩ ũgũthiĩ kũhoera. As long as it's called today, hoera na ũni encourage. Waigua ngoro yaku weciria pastor. Waigua nĩ weciria Pastor Florence, mũhũrĩre thimũ na ũmũ encourage. Waigua ngoro-inĩ yaku nĩ waigua rĩtwa rĩa wa Skyline rĩoka,
muhurira muthenya wa umuthi. Tiga kuga next week ndaga gutuika busy niguo ngahura. Next week ria gakorwo day vacation niguo ngahura. Umuthi muthenya uria retwo umuthi niho hena grace. Be faithful to the grace of today. The second important day in your life. Ini wa Akorintho wa mbere 3 hari wa 13. Gutire hindi wira wa mundu o mundu utakoneka uria utarie ni undu muthenya ungirora ritwa riu muthenya ri in capital M kikuyu kana capital D. 1 Corinthians 3:13. That day ni kuri muthenya wiritwa witagwo today with capital T, na ni kuri na muthenya ungi uretwo that day, the day with the capital D, that will reveal all the works of men. Ati ni undu muthenya uria niguo ugatuma umbuke, ni gukorwo muthenya ucio ugakia ona mwaki, naguo mwaki ucio niguo ukageria wira wa mundu o mundu utume umenyeke muthemba waguo. Bwana asifiwe. Ni kuri muthenya witagwo muthenya with the capital M, naguo muthenya ucio that day niguo ikaguria mawira maitu mothe maria twikaga. Na koguo tiga kumaka apostle dana gucokeria ngatho ndahunjagia uhoro wa kiria vote of thanks. Vote of thanks ni nyonaga kihingica muno tondu Jesu oigire ria andu makurecognize ri niwegwatira rio reward. Riu riria riothe da recognize ni andu nimenyaga ucio ni andu nyathumbi. No sawa, no kabongia kira. Riu vote of thanks ni njiguaga ikindwara handu hatari hega. Akoiga hena muthenya maundu maria mothe twaneka makagurio. Na koguo andu marehota kwaga ku understand the cost of the work you are doing. Ona ciana ciaku ciahota ukanaga kumenya maundu maria wanamekira. No ni hari muthenya ukaguria maundu mothe. Bwana asifiwe. Ona no korwo matiagwikire farewell ukiuma. Wale charity, wale chairman, wale building committee, na riria oimaga ona gutire mundu aigire na muthuri uyu ka mutumio ni atwikire maundu manene. Ukamake. Hari muthenya ukaguria maundu mothe. Tigana na maundu maira. Paulo akiuga atiriri, undu umwe njikaga ni kuriganirwo maundu maria mahetukite nigetha ndigwatire maria meru. Wona watura utitikanĩtie rĩrĩa warĩ building committee rĩ, nĩ ũkũremwo gũtuĩka faithful to the grace of today. Tigana na macio nĩ makagurio nĩ that day. Be faithful to today. Nĩ tondũ no korwo grace ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ya gũthomithia twana twa Sunday school. No grace ya last year yarĩ building committee. Thiĩ na mbere kũria Ngai nĩ atĩa ũmũthĩ ingĩgwĩkĩra. Bara iria ndanarũa, bara iria ndarũire, icio ciothe nĩ ikagurio. Bwana asifiwe. He mũthuri wanjĩrire, niĩ pastor, niĩ njũkaga gũkũ ngaigua ndakena nĩ tondũ he handũ ndarutire mbeca cia mwako na cigĩthiĩ ciothe. Rĩu niĩ njĩraga Ngai areke tu mbeca ciakwa itaragwo mwaka ũyũ, onakorwo ti gũkũ ndarutire mbeca. Please, niĩ njĩraga Ngai areke mbeca ciakwa itaragwo. Ngĩmwĩra ndũkamake, we wekire ũrĩa Ngai akwĩrire. Itiratarwo laborers, kũrĩ mũthenya ikagurio ciothe ũrĩa twekire. Bwana asifiwe. This day and that day. Reke twarahuke. Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu
nĩ tũkwenda gũtwarana nawe with the grace of today, na nigetha tũhote kũ-encourage-ana as long as a day is called today, nigetha gũtikagĩe ngoro njũru ya unbelief. Ngai witũ reke tũ-encourage andũ arĩa matũrigicĩirie, amĩrĩ citũ, ciana citũ, ona arĩa twana-encourage mahinda manakorwo kuo, reke tũgĩe na grace rĩngĩ ya kũma-encourage today. Ũrogocwo na ũronenehio, namo maũndũ marĩa tũragwĩkĩra-rĩ, reke tũtige mũtugo wa gwĩkaga review, reke tũmatige tondũ nĩ makagũrio by that day. Ngai witũ, tũtirĩikaraga thĩ tũkageria gũcokera maũndũ marĩa tweka, tũrĩmatigaga hau ibuku-inĩ rĩa kĩririkano nĩrĩkamaguũria. Ũrogocwo Mwathani na ũroneneha, nigetha tũkorwo tũhũthahũthĩirwo nĩ mĩrigo, tũhote gũteng'era kĩhĩtahĩtano gĩkĩ kĩrĩ mbere witũ. Na thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ twahoya na gwĩtĩkia. Amen. Naguo wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩroge na ithuĩ hingo ciothe. Amen. Amen. Ngai witũ amũrathime mũno na mwĩke wega.